Ni tani 85,000 cia bataraitha muthemba wa NPK iria iguritwo ni ruhonge rwa kuramata wendia wa macani bururi-ini rwa KTDA na itanya ria kunyagio kuri arimi a macani guothe bururi-ini na thogora wa thi. Na umuthi turi guku Mombatha tukirora wira wa meri ya keri iria irarehire bataraitha ya KTDA NPK 2655. Kuringana na murugamiri wa gutabarira motungata ma arimi Kanja Thuku, bataraitha ino ni gukorwo igikinyira arimi na ihenya uria kuhotekeka niguo mahote kumihuthira urimi-ini wao na kuongerera magetha. Na mungirora ni murakiona wira ni urathie wega tondu twina ngari nyingi iria tukomborete cia kuhakikisha bataraitha ino ni yakinya factories na ihenya nigetha akuria mamikire migunda-ini na iteithiririe urimi wa macani. Kuona itena ria mbere ria uguri wa tani 55,000 ria hanikire mweri-ini wa gatandatũ mwaka uyu, riu ruhonge ruru rugetira gukorwo ruheanite tani 95,000 cia bataraitha, undu ria uratanywo kuguna arimi anini matanyihiire 600,000. Ithuĩ tuhana KTDA ni tukoragwo twikiriire muno uhoro wa quality ya bataraitha na ni tukoragwo na standard ya Kenya. Ona ithuĩ KTDA ni tuli specification citu na ni tutithanagia wira na Kenya Bureau of Standard kuhakikisha bataraitha iria turarehera kuria ni ya quality ya iguru. Bataraitha ino gukorwo ikinyagio kuringana na namba ya itina cia macani iria o murimi ari nacio. Thuku akiranira thogora utari wa iguru kuri arimi aria makugura bataraitha ino. Bataraitha mwaka uria urathirire bei yari ciringi 1,840 on average, na tutireciria mwaka uyu ni kuongerereka muno na twakinya kurikia kuheana bataraitha ni tugutala mathabu macio nigetha tuhote kurihia akuria. Handu-ini ha metha ya Onjoria Kameme TV, ritwa rakwa ni Bataru wa Mwangi.